Ngatho cia mwanya mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Nĩ twaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ harĩa ngũkwĩrĩire atĩ ndungata ya Ngai Bishop Mukua nĩ arĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio citũ cia Gĩkũyũ TV, na nĩ njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ akuĩte kiugo gĩa kĩrathimo. Tabarĩra nĩ ya gũkengakenga Sunday edition. Niĩ na niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, na ndikwenda kũrĩa marĩgu nĩ tondũ nĩ njũĩ atĩ ndungata ya Ngai ena ndũmĩrĩri aharĩrĩirie ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa Ngai amũtũmire nayo, na no nginya agũkinyĩrie. Ndũkĩreke ndĩmũnyite ũgeni atũgeithie, tũmenyane nake, tũkĩigue kũrĩa ahunjagia, na agĩtwĩre atĩrĩrĩ, thutha wa corona rĩ, kanitha tũngĩũka atĩa? Tondũ e haha, reke atũgeithie. Bishop, Yes. wageithĩka? Mũno. Karibu sana. Yes. Thutha wa mĩeri mĩingĩ Ihe. tũterĩgaine. Nĩguo. Na ngagũkaribita o rĩngĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Na nĩ ngenete nĩ tondũ wa gũgwĩta na ũgetĩkĩra gũka. Asante. Ĩĩ, tondũ to nginya ũngĩũkire. Koguo kũnyonera kanya kau rĩ, ngatĩĩka mũno na ngacokeria Ngai ngatho. It is true. Wĩ karibu mũno. Na ithuĩ tũrĩ o gũkũ no tũrathiĩ na mbere wega. Itakĩũĩ kũrĩa kwanyu Kayole kũhana atĩa? Kũrĩa gwitũ Kayole. Ithuĩ nĩ tũreganĩte na maandĩko marĩa maigire atĩ tũtikũgoca Ngai ona kwĩna thĩna. Ithuĩ tũtiraina rwĩmbo rwa Babylon. Nĩguo. Tũcurũrĩtie inanda citũ mĩethia-inĩ. Ona kũrĩ na corona. Ithuĩ no tũragoca Ngai. Nĩguo. Tũroiga kũrĩ thĩna na kũrĩ gĩkeno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocagwo. Amen. Tũrĩ ega. Thank you mũno. Yes. Na gũkũ tũrĩ ega. Na rĩu ngwamba gũkũhe ndagĩka ĩmwe ũgeithanie, geithia mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Yes. Na ũkĩmwĩre harĩa ũhunjagia na kanitha ũkoragwo ha, tondũ kanitha tũtigirĩtio gũthiĩ. Mũndũ no athiĩ ona e wika atinde kuu akĩhoya. Yes. Na matarĩrie. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, kĩbindi gĩkĩ gĩa Kenga Kenga, wĩ hau ũranjĩndorera, nĩ ndakũgeithia na ndĩ mũndũ mũkenu nĩ tondũ nĩ njũĩ ũtiunĩte mũtambo ũcio na ndũgũthenga hau nginya tũkenga kenge nginya harĩa Ngai witũ arĩenda. Marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Paul Mukua, ngahunjia na kanitha wĩtagwo Palace of Praise and Worship Church, na ũkoragwo harĩa Kayole Junction. Na ona kũrĩ na mbara iria ciĩkuo cia corona, tũtigĩkoretwo tũgĩcemania every day kama kawaida every Sunday, no mũrango wa kanitha wa Paris nĩ mũhingũre. Nĩguo. Ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire corona nĩ gwekĩrwo curfew, twahingũrire mũrango 24/7. Ũngĩũka thaa 1 ya rũcinĩ, ingĩra, ĩra Ngai kaũndũ, kĩgongona kĩu kĩna hinya. Nĩguo. Tũkĩrĩ harĩa na mũrango ũcio ũngĩũka wahota kũngorerera, na especially every Thursday nĩ ngĩkoragwo niĩ kũu, nĩ no ngũhe kahinda. Every Thursday I'm there. Mungu akubariki. Amen. Yes. Nĩ njũĩ kũrĩ acirika aku amwe makuona makena mũno, nake maiga atĩrĩrĩ, mũtungatĩri witũ no tondũ tũthiĩrĩga kanitha rĩ, narĩ korwo nĩ ndarĩ na namba yake. Ũkohe mũndũ ũkoretwo agĩkwetha na mũtungatĩri, na nĩ mũcirika waku, na no ũkorwo nĩ akoretwo akĩenda hihi gũkĩhũnio kĩroho. Nĩwona thimũ ici twaheirwo no igĩtũteithagia. It is true. Koguo no wega ngwĩhoe, kwa ndagĩka ĩno, ũheane namba yaku ya thimũ, nĩgetha mũndũ ũngĩkorwo agwethaga na ndarĩ agĩa namba yaku rĩ, ambe amĩgĩe, na tũkĩrĩkĩrĩria harĩa thutha-inĩ tũrĩkĩmĩneane rĩngĩ. We ũngĩkorwo ũkĩnjetha na no wende kwaranĩria na niĩ, kana nĩ rita rĩaku rĩa mbere na twatwarana ũguo, hihi nĩ ũrenda kũmenya mũndũ ũcio mũngĩonana atĩa, namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 137 898. Tũkiuma haha, there after no tuonane, no tũcaranie. Thank you. Thank you mũno. He mũndũ wa kũgeithia tene mũno etagwo Steve. Steven, that my son. Twambaririe nake kũrĩa kanitha witũ wa Paris kũrĩa Dandora harĩa 41. Na mwanake ũcio nĩ mũrathime. Na nĩ tũgĩkoragwo nake kũrĩa nĩ wa Praise and Worship kũrĩa Kayole Junction. Nĩ ageithĩke. Aha, thank you mũno. Thank you. Nĩ arakena mũno e mĩtambo-inĩ na andũ angĩ aingĩ mũno mũno. Nĩ tũgũthiĩ tũkũmathoma tuona kahinda. No rĩu rĩ, ndĩrenda tũkombe tũhutie ũhoro wĩgiĩ corona o hanini tu. Ndũmĩrĩri yaku ĩrĩa ũngĩhe eroreri arĩa maratwĩrorera ĩgiĩ corona, na makĩria andũ a itũũra rĩa Kayole na hihi andũ arĩa magĩũkaga gũciriki kanitha-inĩ gwaku, nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ũngĩmahe nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ? Ndũmĩrĩri ĩrĩa ingĩaria ũhoro wa corona nĩ atĩ corona is real, na Ũhoro ũcio ũkoretwo ũgĩtindĩkwo mbarĩ ciothe na wahingũrĩra TV nĩ corona. Ũhoro ũcio no ũticie andũ, no arĩa mehokete Ngai, niĩ no ndĩmomĩrĩrie, ndĩmere matikae kũguoyohio, tondũ ithuĩ twĩhokete Ngai. No rĩu nĩ wega gũgĩathĩka na gũgĩ sanitize moko maku, ona gũgĩikara na gũgĩ keep distance, toguo tũkipĩte na makũmbĩ pilot, na ona gũkĩgirĩrĩria gũgĩkora atĩ wĩ victim ya coronavirus. Ndũkae kũgeria Ngai, atĩ uge atĩ rĩu we wĩna Ngai mũingĩ. Ona Danieli nĩ Ngai wamũhonokirie. Reke Ngai akũhonokie kũrĩ corona, no tiwe wĩtwarĩrĩrie kũrĩa mũragirio, kũrĩa mũrakanio. If it is possible, nĩ wega gwathĩka, tondũ gwathĩka gũkĩrĩte kũruta igongona. Good. Thank you mũno, Bishop. No nyende ũtwĩre mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, rĩrĩa tũraririe atĩ nĩ ũgũka, nĩ njũĩ nĩ ũrahoire Ngai na ũrera Ngai he ndũmĩrĩri ya gũthiĩ kwĩra mwĩroreri wa tabarĩra ya gũkenga kenga wa Gĩkũyũ TV. Hihi nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ wĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ? Ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ, ĩrĩa ndĩraigua Ngai akĩnjarĩria, ona thaa ici ndĩraigua matũ-inĩ makwa, Ngai akĩnjĩra tũmomore hema. Tũmomore hema. Tũmomore hema. Na nĩgetha tũmomore hema, no mũhaka wĩtĩkĩre we gũthenga hau ũrĩ na kũmena mũtũrĩre ũcio ũtũraga, ũmene gatũra kau ũtũraga, ũmene kajiji kau ũtũraga, ũmene kanyũmba kau gakoragwo ge congested, ũmene ũmene ona kĩhinda gĩkĩ kĩhiana ũguo. Tũgũtoria nĩ gũkĩmena. Tũtikae kũiganĩra na situation ũrĩa ĩtariĩ, tondũ muoroto wa Ngai, na mau nĩmo maandĩko marĩa ngwenda gũthoma, wanjĩra heane ũrĩa ndĩrenda. Niĩ ũrĩa ngwenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũmomore hema. Tũmomore hema. Kĩguo we ũnjĩndoreire, ndĩrenda twarĩkia haha, ũthenge hau ũrĩ, wehere hau. Asante. No ngĩigua handũ ũrerwo ũmomore, kuonania nĩ Ngai nĩ aramenya nĩ wakĩte. Araiga hema ĩyo twakĩte tũmomore. Nĩ ũkũhe rĩandĩko nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na kĩhunjio, na nĩnjũĩ atĩ andũ no megũgĩkorwo makĩamũkĩra kĩrathimo. Ngwenda tũthome Deuteronomy, gũcokerithia maathani, 1. Gũcokerithia maathani 1. Tũthiĩ mũhari wa 6. Mũhari wa 6. Na mũhari wa 7. Na mũhari wa 7. Ta thikĩrĩria wĩigue. Ĩkaiga atĩrĩ, Jehova Ngai witũ Jehova Ngai witũ atwarĩirie tũrĩ kũu Herobu, atwarĩirie tũrĩ kũu Herobu, akiuga ũũ, Atĩa? Ihinda rĩrĩa mũtũũrĩte kĩrĩma-inĩ gĩkĩ, Ihinda rĩrĩa mũtũũrĩte kĩrĩma-inĩ gĩkĩ, nĩ rĩiganĩte. Nĩ rĩkinyu mũico. Kĩgarũrũkei, mũgwate rũgendo rwanyu, Umai rĩu, thengai hau, mũkinye bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ wa Amori, na kũndũ guothe kũrĩa gũkuhanĩrĩirie nakuo, nakuo nĩkuo Araba. Rĩu thenga hau, ũthiĩ kũrĩa bũrũri wa irĩma nyingĩ, wĩgwatĩre, nakuo nĩ kũrĩa Maraba. Maraba marĩkũ maya? Ona bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ, Bũrũri ũrĩa wĩna mburoti maguta maguta, ona ituamba, ona ituamba, kũndũ kwega ũngĩrutĩra biacara, ona mwena wa gũthini, ona ũcoke ũthiĩ kũrĩa gũthini. Gũthini nĩ kũndũ kũrĩa ũthiaga ũkahurũka. Ona hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Hũgũrũ-inĩ cia iria. Rĩu we Ngai nĩ atũma ũgĩe na ũhoro wa kĩhurũko. Rĩu akĩrĩ beach. Nĩ beach. Na bũrũri wa Akanani. Na bũrũri wa Kanani, wa andũ arĩa metagwo itonga, arĩa megwatĩire bũrũri. Ona kũu Lebanoni. Na kũu Lebanoni. O nginya rũĩ rũrĩa rũnene, naruo nĩruo Farati. Ĩgathirĩra hau 7. Amen. Ithe ndũigua cama? Na nĩ waigua ũrĩa Ngai witũ arenda? We, ĩĩ, nĩ ma. Arenda tume tume kĩrĩma-inĩ kĩa Hero. Ngai we mwene nĩwe wonire atĩ ciana cia Isiraeli nĩ ciaikarĩte matukũ maingĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Herobu, na akĩmera rĩu nĩ ihinda rĩa kuomora hema, nĩgetha mũthiĩ bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ, kũrĩa ngũmuonia. Rĩu njuge atĩ ũhoro wa gũthenga kana kũmomora hama na gũthenga harĩa mũndũ arĩ, gũcenjia maica, kwambanagĩrĩria na mũndũ we mwene. No mũhaka wambe ũmene. Maica marĩa ũtũraga, no mũhaka wambe ũmene bũrũri ũcio ũtũraga na mathĩna maguo, nĩgetha woe ikinya rĩa gũthenga harĩa ũtũraga. Kĩoguo the first step nĩ kwamba kũmena na ngoro yaku atĩ handũ haha na mathĩna maya, rĩu niĩ ndigũcoka gũikara haha. Andũ arĩa me gũkũ Nairobi na macigĩrĩra marĩa matũrigicĩirie, gũtirĩ mũndũ wokire Nairobi nĩgetha atũre Korogoco. Gũtirĩ mũndũ wokire Nairobi nĩgetha atũre Dandora. Gũtirĩ mũndũ wokĩte Nairobi ena kĩoneki gĩa gũtũra Kayore kũhunjagia. Andũ arĩa mũndũ akiuma kũrĩa oimĩte arĩ na kĩoneki atĩ nĩ agatũra Runda. Mũndũ akiuma kũrĩa oimĩte arĩ na kĩoneki atĩ hau oka tiho mũico wake, atĩ nĩ agatũra maica mega, tondũ oka in the capital city of Kenya, Nairobi, kĩa matawa. Kĩa matawa. No rĩu rĩ, mũndũ oka akinya rĩ, agĩkora atĩ nĩ ekora in a comfortable zone, ũkĩiganĩra. Ndĩrenda mũthenya wa ũmũthĩ wage kũiganĩra, wage kũiganĩra nĩ mathĩna marĩa ũkoretwo ũkĩgerera mũtũrĩre ũcio, tondũ nduokĩte Nairobi nĩgetha ũthumbũke, nduokĩte Nairobi nĩgetha ũikare mũtũrĩre ũcio. Muoroto wa Ngai na ciana cia Isiraeli ndwarĩ maikare harĩa Herod, warĩ mathiĩ bũrũri wa Kanani. Muoroto wa Ngai ndwarĩ magoka makwambĩre Herod, no nĩ moka handũ na makwama, na makwama na maigua nĩ maiganĩra, na maigua rĩu haha tũrĩ tũtikuma, na manjia gwaka hama kũu cia gũtũra ithũnũ. Rĩu mũndũ gwaka gĩthũnũ rĩu nĩoneka rĩu atĩ nĩ atua itua rĩa gũikara hau. Ya gũikara. Nĩ wega ũmenye atĩ muoroto wa Ngai mũtũrĩre-inĩ waku ti hau ũrĩ. Muoroto wa Ngai mũtũrĩre-inĩ waku ti gũtũra ũkomboraga nyũmba. Nĩ ma. Nĩ kũrĩ andũ makomborire nyũmba na makĩiganĩra, nginya landlord athomithirie mwana wake kuma natharĩ, rĩu arorete gũkinya university ona mbeca ciaku na no wĩiganĩrĩte. Ndoka gũkwĩra ehera hau. Amen. Thama. No mũhaka ũmene mũtũrĩre ũcio, tondũ muoroto wa Ngai warĩ ciana cia Isiraeli ithiĩ bũrũri wa Kanani, bũrũri wa iria na ũkĩ. Muoroto wa Ngai ndwarĩ ciana cia Isiraeli cikorwo ciĩ comfortable kũrĩa muoroto wake ũtarĩ, tondũ muoroto wa Ngai warĩ makinye bũrũri wa Kanani. Nĩ muoroto wa Ngai tũrakinyĩra ũmũthĩ. The perfect plan of God yaku ndĩarĩ wĩikare ũguo wĩikaraga. Niĩ ndĩraria na mũndũ ũrĩa wĩ comfortable zone ĩrĩa ya Ngai. Ndĩraria mũndũ wĩ comfortable zone ya hero, ĩrĩa ĩtarĩ mũbango-inĩ wa Ngai mũtũrĩre-inĩ waku. Na mũthenya ũrĩa ũgakinya Kanani, ngoro-inĩ yaku nĩ ũkamenya nĩ wakinya Kanani. Nĩ kwarĩ ngoi ĩmwe, kanda ĩmwe yatũraga kĩhingo-inĩ gĩtagwo Gĩthaka. Kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ kanda ĩyo yarehagwo o rũcinĩ, ĩkaigwo hau nĩ andũ ao. Kanda ĩyo ĩgĩthiĩ, ĩgĩthiĩ ũguo, ĩgĩthiĩ ũguo, ĩkĩiganĩra, ĩ in a beautiful gate, tondũ kĩrĩkanĩro kiugaga yarehagwo handũ hetagwo kĩhingo-inĩ Gĩthaka. Gĩthaka, thĩinĩ wa Atũmwo 3, mũhari wa 1 nginya 5. Kanda ĩno yarehwo rĩ, ĩgakorwo ĩiganĩrĩte, yakururio nĩ sister ciake, ĩkaigwo hau. Sister ciake cikaingĩra in the beautiful gate, ĩyo ĩgaikara harĩa nja. Nĩ ma. Kazini ciake ikamĩkururia, ikamĩrehe hau. Wĩra wayo nĩ kũhoya hoya, nĩ gũtuĩka dependent. No mũthenya ũmwe, Petero na Johana, kĩrĩkanĩro kiugaga ta thaa 9, makĩhĩtũka, magĩkora kĩonje gĩkĩ kĩ comfortable zone, kĩ in the beautiful gate, no kũhoya kĩrahoya. Ũmũthĩ twĩna andũ aingĩ me in the capital city of Kenya, kũndũ kũrĩa gwĩtagwo gũthaka, no matihiana ta Nairobi. Twĩna andũ aingĩ ũmũthĩ mahiana kanda ĩno yatũraga kĩhingo-inĩ gĩthaka, noyo ti thaka, nĩ kĩonje. Twĩna cionje nyingĩ mũno cia ũtũũro. Nĩguo. Twĩna cionje nyingĩ mũno cia mĩrimũ. Twĩna cionje nyingĩ mũno cia hakiri. Twĩna cionje nyingĩ mũno. Andũ me kĩhiko-inĩ gĩthaka no ti athaka. Twĩna andũ aingĩ mekĩraga nguo thaka no ngoro-inĩ ciao mena mathĩna maingĩ mũno, mena matarenia maingĩ mũno. Twĩna andũ aingĩ ũmũthĩ arathiĩ na ngari thaka no mũndũ ũcio ngoro yake ti thaka, ndĩhiana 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 ngari ĩyo arathiĩ nayo. Tũrĩ na andũ aingĩ ũmũthĩ maikaraga makoroba-inĩ mathaka, ona ũngĩmoria maikaraga kũ megũkuonereria njikaraga kĩnyũmba-inĩ kĩrĩa, no we maica marĩa aikaraga ti mathaka. Nĩma. Kĩrĩkanĩro gĩkoiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Petero na Johana amũkora akĩmera betha na thahabu tũtirĩ, Nĩma. no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũkĩra ũwĩtware. Nĩguo. Ndĩretĩkia ũmũthĩ ũkiuma haha ngiuma haha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, wĩ wĩikaraga in the capital city of Kenya, tondũ tũkoragwo kĩhingo-inĩ, na no nyende gũkwĩra atĩ mũndũ wothe akĩenda kũingĩra Kenya no mũhaka aingĩrĩre Nairobi. Nĩguo. Mũndũ wothe akĩenda kuma Kenya athiĩ bũrũri wa nanja, twĩ kĩhingo-inĩ. We are in the beautiful gate. No we ũtũraga ta mũndũ ũyũ watũraga haha kĩhingo-inĩ. You are in the beautiful gate, but you yourself ndũrĩ mũthaka. Nĩguo. Ndĩrenda tũkiuma haha ũmũthĩ ũmene mũtũrĩre ũcio wĩikaraga, ũmene mũtũrĩre. No kũhoteke warehirwo ta mboi ĩno ũrĩa yarehirwo. Ĩĩ, ĩĩ, nĩ gũkururio yakururagio. Nũ wakũrehire Nairobi? Nũ wakũrehire Naivasha? Nũ wakũrehire Mombatha? Tondũ nĩ njũĩ wĩ Mombatha, wĩ taũni thaka. Nũ wakũre kũu ũrĩ? Nũ wakũrehire? Andũ angĩ matũraga mĩtũrĩre o ĩrĩa makorire manyina mao magĩtũra. Ũkĩiganĩra rĩu ũrĩa ũrĩa baba wanyu ekaga na ũrĩa mami wanyu ekaga, hau no hororete. Njũkire gũkua no mũhaka ũthenge hau wee, no mũhaka wehere hau, no mũhaka ũmene mũtũrĩre ũcio. Nĩguo. The first step ya Ngai nĩgetha akũcenjerie mũtũrĩre, no mũhaka ũmene hau ũikaraga. Kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ mboi ĩno nĩ kũrehwo yarehagwo. Nĩguo. Ndiũĩ nũ wakũrehire Nairobi, ndiũĩ nũ wakũrehire harĩa ũrĩ ũmũthĩ. Ndĩrenda ũĩtĩkĩre atĩ hamwe na kũrehwo, ta ũrĩa kanda ĩno yarehagwo, Nĩguo. nĩ ũrabatara hinya ũngĩ wa Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũtendaga gũcenjia, na gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gũikara mũtũrĩre mwega. Nĩma. No njuge atĩrĩrĩ, hamwe na kwĩrirĩria nĩ kũrabatara hinya wa Ngai, tondũ korwo kazini cia mboi ĩno yarĩ kĩonje ciarĩ na ũhoti, ciarĩ na maguta, nĩ cingĩathengetie kanda ĩno haha, no itiarĩ na maguta. Nĩma. No nĩ kwarĩ mũndũ ũmwe, andũ erĩ, wetagwo Johana na ũrĩa ũngĩ wetagwo Petero. Petero. Marĩ na maguta ma Ngai. Kĩrĩkanĩro kiugaga hĩndĩ ĩrĩa makoranire na kanda ĩno ĩinamĩte ĩkĩhingo-inĩ gĩthaka ĩkĩhoya mbia, Petero na Johana makĩmera betha na thahabu tũtirĩ, Nĩguo. No thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũkĩra. Reke ngwĩre, hema iria ũtũrĩte thĩinĩ wacio ũmũthĩ ũrabatara maguta ma Ngai nĩgetha tũmomore hema icio. Kũmomora gũtibataraga style, abana. Nĩma. Mũndũ agĩaka mwako rĩ, nĩguo abataraga plani. No kũmomora gũtibataraga plani. Kũrabatara hinya, kũrabatara ũhoti, na nĩ hinya wa Ngai. Kĩrĩkano kiugaga mahũthĩrire rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ hinya ũngĩ ũkĩrĩte wa Jesu mũrũ wa Ngai, na nĩkĩo njũkire gũkwĩra we, mama wanyu ena hinya wa gũcenjeria mũtũrĩre, ona mami wanyu ena hinya, ona hihi he mũndũ ũrerĩgĩrĩra agũteithie. No thikĩrĩria ngwĩre, hamwe noguo no wĩkore nĩ wateithio, no ũkorwo ũhiana mboi ĩno yateithirio nĩ andũ ao. Nĩguo. Nĩ ũrabatara maguta ma Ngai, nĩ ũrabatara mũndũ ĩna extraordinary power ũgũthengia hau ũrĩ nĩgetha ũthenge. Ngai akĩona atĩ andũ aya ndamakirĩra megũtũra Horebu. Ũtũrĩte Horebu we ta ũrĩa kanda ĩno yatũrĩte in the beautiful gate nginya mũthenya ũrĩa wakinyire ĩgĩcenjio na akĩrwo rĩu no mũhaka wĩke atĩa. Hĩndĩ ĩrĩa erirwo okĩre, ndĩraigua gũkĩra na njũkĩre na mũndũ ũyũ ũranyona ũmũthĩ nĩgetha ngũthengie maica-inĩ macio. Ndĩrabatara Gũkwarĩria kiugo no hako wa Ngai, na nĩkĩo Ngai atwamũrĩte nĩgetha mahinya marĩa matũraga matũragia andũ na wonje, mahinya marĩa matendaga maendeleo, tondũ nĩ kũrĩ maroho matendaga kuona mũndũ agĩtherema, nĩ kũrĩ maroho matendaga kuona mũndũ agĩthonga. Roho wa stagnant, roho wa mark timing, roho wa stagnant, maroho macio marabatara hinya wa Ngai, na nĩkĩo ndoka ũmũthĩ gũkwĩra atĩ no mũhaka wĩtĩkĩre kũmena hau ũrĩ, ũcoke ũrore na ritho rĩa kĩroho. We ndũrabatara gũikara ta kĩonje kĩrĩa. We nĩ ũrabatara kwarahũka, we mwenyewe woe ikinya rĩa wĩtĩkio, ũmenye no wĩna maguta igũrũ rĩaku, no ũngĩcenjia mũtũrĩre waku, tondũ nĩ kũrĩ andũ matũraga, but they don't have people who can help them spiritually. Mena andũ mangĩmateithia kũmatindĩka kĩmbeca, mena andũ mangĩmateithia kũmatindĩka kĩwĩra, no na magũteithia, that not your solution. Nĩ ũrabatara extra passion, mũndũ wĩna hinya wa Ngai ũrĩa ũgũgũthengia thĩinĩ wa kĩhingo kĩu gĩthaka, ũtige gũikaraga nja, ũingĩre thĩiniĩ, ũmenye nĩ kĩ gĩkoragwo kũu. Kĩrĩkanĩro kiuga hĩndĩ ĩrĩa kĩonje kĩu kĩerirwo ũkĩra, no kũingĩra kĩingĩrire thĩinĩ wa beautiful gate. Gĩatũraga gĩikarĩte hau nja, no harĩa kĩerirwo gĩũkĩre, gĩkĩingĩra thĩiniĩ. Ndĩrenda ũmũthĩ mũnjĩndoreri ũranjĩndorera, mũndũ ũcio ũra ũndorete maitho, ndĩrenda tũrorane nawe maitho, ngwĩre ehera hau ũrĩ. Mena mũtũrĩre ũcio ũtũraga, tiga kwenda gũikara ũrĩa andũ anyu maikaraga. Tiga kwenda gũkobia mũndũ, nĩ tondũ you are fearfully and wonderfully made. No kũhoteke ũhiana kĩonje gĩkĩ. Gĩkĩ hingo-inĩ gĩthaka, wĩkĩraga nguo thaka, no we mwenyewe mũtũrĩre ũtũraga ti mũthaka. Nĩma. No kũhoteke wĩikaraga nyũmba njega, no mũtũrĩre ũtũraga ti mũthaka. Mũtũraga mũrũaga na mũthuri waku, ciana ciaku nĩ ciagire kwereweka, cianyua ndawa cia kũrebia, ikanyua bangi, ikanyua kupeo. Nĩ ũrabatara an extraordinary power ya gũgũthengia mũtũrĩre-inĩ ũcio ũtũraga wa stress, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. That's why I'm here today, nĩgetha ũthenge hau. Bishop, he handũ ona niĩ nĩ ndagĩa ũguũrio ũrathiĩ na mbere ũkĩhunjagia. Tondũ ndamba kuona atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ, nĩ tondũ aikarĩte kĩhingo-inĩ gĩthaka, nĩ akinyaga handũ akona kĩhingo kĩu tarĩ gĩake. Rĩu akaigua aiganĩire, we ona ndagacenjie, ta atĩ ndakehere hau kĩhingo-inĩ kĩu. Tondũ ona haha ngĩririkana nĩ meciria ndagĩa namo, atĩ hĩndĩ ĩrĩa kĩonje gĩkĩ kĩerirwo nĩ Betũrũ ũkĩra, aka nĩ kĩang'athirie hanini, tondũ maandĩko moigaga atĩ Betũrũ agĩtambũrũkia guoko. Ũguo nĩ kuonania Kĩhũthĩra atĩrĩrĩ, hinya. Mũndũ ũcio harĩa eyũragia akarigwo atĩrĩrĩ, ndokĩra, ndige rĩu gũikaraga haha kĩhingo-inĩ gĩkĩ gĩthaka. Koguo Petero agĩtambũrũkia guoko. Koguo nĩ harakinya handũ o toguo ũraiga atĩ nĩ ũraigua gũkĩra na gĩtĩ ũguthe mũndũ ũyũ, athenge hau arĩ. Athenge hau arĩ. Nĩ kũrĩ andũ mandĩkirwo kũndũ ta Mũthaiga, na angĩ Runda, na angĩ Nyarĩ, mandĩkwo rĩ gũcehera rũgiri rĩ, mũndũ ũcio akĩiganĩra akĩona kũu tarĩ kwao. Nĩ koguo rĩ, we rĩ, ona nĩ arĩhwo 10,000, mũiganĩru, tondũ nĩona angĩingĩra Runda. Mwĩrĩ amene. Rĩu agĩgacoka kũria raici atĩ ti gwake, nona nĩ akũrire. Time has gone. Rĩu koguo no nginya amene ona gwĩ gũthaka ũguo, no nginya amene wĩra ũcio arutaga, nĩgetha Ngai amũtwarĩre bweki, amũthambie to athambirie andũ aya kuma kĩrĩma-inĩ gĩkĩ kĩa Horeb. Nĩ ndagĩa ũguũrio wa magegania mũno. No mũhaka mamenye. Na ngehoka atĩrĩrĩ, ona mwĩroreri, ona mwĩroreri nĩ agĩa ũguũrio, na nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ, gũtiramakania kana kwĩna corona, gũtiramakania kana kwĩna mũiyũro, tondũ nayo mbura nĩ yakiura mũno ihinda rĩrĩ, na yagĩthamia andũ angĩ, ona kũndũ kũngĩ maĩ matirĩ maragwa. No nĩ atĩrĩrĩ, no nginya mũndũ ambe amene harĩa arĩ. Hau hanaka he hathaka. Kĩambĩrĩria gĩa change nĩ kũmena. Situation ĩrĩa ũtũraga, maica marĩa ũtũraga, wambe ũmamene nĩgetha ume. Yes. Ah, no nginya wambe ũmene handũ handũ ũtaramena ndũngiuma ũgũkiuma nĩkĩ? Ndũngiuma, you are in a comfortable No nginya zone. wambe ũmene hema ici Yes. nĩgetha wĩtĩkĩre Cia kwĩnyarara. kwambũra. Nĩgetha wĩtĩkĩre kwambũra hema cia Horebu, no nginya wambe ũcirore ũguo uge ndibatiĩ gũikara hema-inĩ, nĩ harĩa itaroĩ. No rĩu tondũ Bishop Mũkua nĩ anjĩra, nĩ ndamenya ici nĩ hema cia Horebu. Na kũmomora rĩ, watwĩra atĩrĩrĩ, gũtirabatara plan. Aca. Mũndũ agĩaka No nyũmba nĩguo formula. acoragĩrwo. Yes. No ũkĩmomora ndũcoragĩrwo. You don't need plan. Atĩ ũkũnyita kĩbũi ũũ, Ah, bana. atĩ ũkũrehe itinga rĩthece ũũ, aca. No formula. Ĩĩ. In fact kũmomora rĩ, nĩndeka wakaga na thikũ nyingĩ mũno, no kũmomora ona ithaa nĩ rĩiganu. You don't need formula. Ndũrabatara mabu. Thank you mũno Bishop, na ndagĩka citũ ndĩrerwo itigarĩte 5. Rĩu koguo kĩrĩa tũgwĩka rĩ, nĩ ũgũtũririkania o rĩngĩ, tondũ watwĩra atĩrĩrĩ, ona thaa ici mũndũ no aime nyũmba Kayole na oke kĩgongona-inĩ. It is true. Nĩ tondũ onawe nĩ njũĩ no ũgũthiĩ kĩgongona-inĩ. No ngũthiĩ nĩ ngũheana mũtu na heane gacukari. Haya, o mũthĩ. O ihinda rĩrĩ gũkoretwo every Sunday, ithuĩ acirika aitũ arĩa hi makoretwo me indoors, tũtikwenda memene. Nĩguo. Nĩ mũndũ nĩ tũmaheaga cukari, tũmaguta, ona kamũtu. Koguo ndoima haha no ngũthiĩ ndĩkore ngĩruta kawĩra o kau. Yes, na ũkĩhoera andũ arĩa megũgĩũka ũmũthĩ. Yes. Thank you mũno. Tũririkanie atĩ kanitha wĩ ha, mũndũ e Kayole angĩũka atĩa kanitha-inĩ? Mũndũ e Kayole Junction, ũkũrora ta ũraingĩra kũndũ gwĩtagwo Kayole Police Station, Matopeni Police Station. Matopeni Police Station. Waikũrũka tu ũtanakinya Imani Children's Home, kanitha witũ wĩ right opposite, na nĩ kanitha mũnene wĩna rangi wa blue, wandĩkĩtwo na herubi kubwa Bishop Mukua. Ningĩ ũngĩũria kanda cia nduthi, rĩu nĩ cigũkwĩrĩra Palace of Praise and Worship, kana ũmorie kwa Bishop Mukua nĩkũ, nĩ megũkũrehe hau. Thank you mũno. Nayo namba ya thimũ nĩ gũtũcokerera o rĩngĩ nĩgetha ũtũhingĩre na mahoya. Namba ya thimũ nĩ 0722 137 898. Ũngĩ nyenda anytime, ona ũtukũ wa manane, hihi tangĩkorwo ndĩ ũtungata-inĩ ta rĩu ũngĩhũra ndĩkũingĩra, but immediately after this, kairia nginyĩte kanitha-inĩ, njũria kĩũria kĩrĩa ũkwenda, reke tũhoe nawe, wone Ngai akĩhingũra mĩrango na tũkĩmomora hema icio cia kũiganĩra. Yes. Na rĩu nĩ ũndũ wa mahinda na mathaa maitũ, no nyende ũtũhingĩre tu na mahoya. Rekei tũhoe. Ngai Ithe witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũheana kanya kega, ona kũheana TV ya kũmemerekia ndũmĩrĩri yaku. Nĩ tũkwenda kũririkana directors arĩa makoragwo marĩ gũkũ, Ngai, ona aruti a wĩra. Twahoera ceceni ĩno ya Gĩkũyũ TV, Mwathani, ĩrotũra, ũromĩararamĩria mĩhaka, ĩrothiĩ thĩ yothe, in Jesus name. Nake mwĩroreri ũrĩa ũratwĩrorera, Mwathani, nĩ watwarĩria na woiga ndwarĩ muoroto waku ciana cia Isiraeli cikare Horebu. Muoroto waku warĩ mathiĩ thĩinĩ wa bũrũri wa iria na ũkĩ. Ndatangathĩra mũndũ ũkoretwo aikarĩte handũ, Mwathani, ha kwĩnyarara, handũ ha kwĩmena, ndahoya Mwathani mũtũrĩre ũcio ũcenjie, in the mighty name of Jesus Christ. Mũndũ ũcio ũikarĩte handũ na ndwari matukũ maingĩ, twamwarĩria rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, okĩre na agĩe na hinya wa kwĩrutĩra wĩra rĩngĩ, in Jesus name. Mũndũ ũcio ũtũrĩte ateithĩtio, atũrĩte independence, ageretie kũrũgamio nĩ andũ ao na kũigĩrwo biacara ikĩgũaga, arabatara hinya waku. Twaria ũhoti ona maguta ma gũthiĩ na mbere mũtũrĩre-inĩ wake, in Jesus mighty name. Bũrũri witũ ũguo ũkirĩte, Mwathani, nĩ tũtiganĩrĩte, ona ithuĩ nĩ tũraigua kwaga kũiganĩra na corona. Nĩ twanyarara corona, nĩ twamena corona na twamĩtangathĩra atĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ĩrekererie biacara citũ, ĩrekererie mathukuru maitũ, ĩrekererie biacara citũ cia o mũthenya, ona ĩrekererie kanitha citũ. Nĩ tũkwenda gũcokerera arata aitũ ona aciari aitũ ona gũthiĩ thabarĩ kama kawaida. Nĩ twanyarara corona twĩ thĩinĩ wa station ĩno tũnyitanĩire na mwĩroreri witũ, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Mwathani, ndahoya kĩrathimo gĩaku kũrĩ ona mũthamaki witũ wa bũrũri. Ngai witũ, mũrathime ona arĩa othe me rungu rwake, rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Mũriũ ona Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho. Amen. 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 Thengi mũno mũtungatĩri. Asante. Nĩndakena nĩ tondũ wa gũtũcerera Ĩĩ. na ndĩkĩhoke atĩ kanya kangĩ koneka Yes. no ngũgwĩta Asante. nĩgetha ũke ũheane ndũmĩrĩri tondũ nĩ ũkoragwo na ndũmĩrĩri njega mũno I will be very happy. Na andũ nĩ marathimwo. Thank you. Ndũmĩrĩri ona nĩ harĩa tũtarĩ na mahinda ma gũthoma Ĩĩ. irathiĩ o ikĩingĩraga ikĩingĩraga na ngona ona gwaku no kuo no ciraingĩra. Nĩ cingĩrĩte. No wathiĩ harĩa ũkũhurũka nĩ ũgũcithoma kahora. It is true. Wĩ karibu tena na tena. Asante. Wathiĩ Kayore tũgeithanĩrie. Nĩguo ngwĩka. Ngatho cia mwanya mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV nĩ tondũ wa ũguo wetĩkĩra gũtwĩrorera waikarania na ithuĩ. Nĩ njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ watua itua, ndũronete mũndũ wa gũkwĩra atĩ nĩ ũbatiĩ kũmomora kahema kau wagaikarire na ũkĩiganĩre wĩ thĩinĩ wako nĩgetha ũthiĩ kũrĩa Ngai akũigĩire, tondũ rũciũ rwaku nĩ ngwĩraga atĩ nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩongerera tiga ngwĩre atĩrĩrĩ, thiĩ na wega na tigwo na wega, itingĩgiria tũkonana mũthenya wa rũciũ. Nĩtũcemanie o gũkũ rũciũ, nĩ thigũkũ no niĩ ngakorwo gũkũ wĩra-inĩ cihanda thaa 4 nginya thaa 6 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga kenga handũ-inĩ ha Sunpark Mũkenya na Ibrahim Mushiri. Bye bye, ũtindie thayũ na ũikare o hau nĩ tondũ mũndũ gwĩtwo Jose Valencia nĩ aroka na nyĩmbo cia kwaya. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot. Bye bye. Makayo kaya roigi.